Mai matheru kuriyetikia akanitha wa Gatoreki ni kindu gia bata na hindi o yothe mekuingira kanitha-ini mambaga kwirathima namo na niguo tutaukwo maingi megie mai matheru kuri etikia kanitha wa Gatoreki umuthi tabari-ini ya witikio witu tugukorwo tukinyitania na Father Stephen Karengu niguo korwo agitutariria hihi bata wa mai matheru ni uriku. Father, we mwega muno muno thayo wa Kristo roka kana njira Maria. Na haha tukenda kumenya kihumo gia kuhuthika kwa mai matheru kanitha-ini ni kiriku. History ya mai matheru ni ya kumoka ibuku ria ikuru tondu wa mbere tukiruma mutugo wa Yahudi mbere ya guthii thiini wa kanitha mambaga kwihura moko kana uthiu to makorwo mathiite rugendo ruraihu muno makiria nigetha mahote kuheria rukungu nigetha mahote kuingira thiini wa giikaro kiria githeru o ta ukithika ibuku ria kiambiriria riria mwathani aimiriire kana Ngai aimiriire Mutha amwire handu arugamite ni hatheru na no ngerirwo na arute nginya iratu ni tondu ni handu hatheru ithu twenda gucemania na ucio mutheru wa hatheru nikio gutumaga tuhuthire mai macio matheru. Na mbere ya mai maya mahuthikite no nginyagia marathimo ni muthikabu mutungatiri kana dikoni. Riria tukurathima mai matheru he mahoya maria kanitha ikoragwo ituhete tukorwo tukihuthira kana cigire tukorwo tukihuthira kuma utarani wa kanitha igongona ria kurathima mai matheru iria ubatitho kana ona ringi makurathimanaga. Ningi mai matheru no makoragwo ari ruri rwa ubatithio thiini wa kwihuta mihito yaku iria wahitirie ubatitho ni kuririkanagia riu niwetikirite ukuri ndungiuma kuri kundu kungi tiga kwi Yesu Kristo. Koguo mai macio ni makuririkanagia ubatitho ucio waku kunyita gwaku na Ngai na njira ya mwanya utuika mwana wa Ngai kuna na wa kanitha kuna tondu tukigakira mwiri wa Yesu Kristo na njira ya ubatitho. Akristiano kanitha-ini wa Gatoreki no makoragwo makiiga mai maya matheru micii-ini yao. Maigaga kuu kwao nyumba nigetha makahoya mbere ya gukoma rucini makerathima nigetha hingo ciothe tometikitie wahuthira mai macio ona maroho moru ni makoragwo makiingatwo ni mai macio na witikia ni kindu gikoragwo kiheo kuma kuri Ngai. Koguo ni undu ukorwo wi thiini wa mundu na agakorwo etikitie uguo niguo kuhuanaga. Na mai maya no mahuthikaga hari kurathima indo ingi. Kahiria kwina uhiki no mo marathima nginya mbete ni marathima nginya makarathima nyumba ni marathima nginya makarathima ona migunda itu thiucio mutugo witu wa kanitha wa Gatoreki. Na kaingi mai maya makoragwo maigitwo kanitha-ini o ati mundu o wothe no akorwo agikuira. Hindi ya kumbwo indo ciothe muwaku ni wacuite iguru ria mai niguo magie na uhoti wa kugwatania utheru. Na mai matheru ni kindu gia bata kuri etikia kanitha wa Gatoreki na o hindi ciothe makoragwo makimatumira guku kanitha-ini ona angi magakorwo mamigite micii-ini yao makihoka ati maya makoragwo ari taruri rwa roho mutheru gukorwo ari hamwe nao. Handu-ini ha Kameme TV tabari-ini ya witikio witu njitagwo Wainaina wa Kierie.